Rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rĩu nĩ rũmwe rwa honge iria ikũrĩirwo maitho mũno harĩ gũtigĩrĩra nĩ ruongania magoti maiganu ma gũtwarithia bajeti ya mwaka tũrĩ wa kĩgĩna na mbere, rĩu thirikari ĩkĩoneka gwĩkĩrĩra magoti handũ ha kwĩhoka ngombo. Nĩ ũndũ wa Kenya moete na mawoni ngũrani hakinya nĩ kuongererwo magoti. Ĩratwĩra twĩharĩrĩrie na thirikari nĩyo baba. Rĩu baba we mũciari wa mũndũ ũkĩra mwana waku eharĩrĩrie mahinda maritũ mokĩte mbere yaku rĩ, we mwana no akamaka mũno. Manufacturing nĩyo ĩrandĩka andũ aingĩ in this sector. Koguo rĩ, okorwo nĩ ũhoro wa magoti rĩ, okorwo nĩ ũhoro wa the tax, maũndũ macio mothe no egeria kweheria, na nĩgetha atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna kambuni, mũndũ wothe wĩna kĩganda ahote kwandĩka andũ aingĩ. Imwe ya njĩra iria ihĩmbĩirio nĩ KRA ikoneka gũkorwo arĩ njĩra ya kũria Akenya kũmakunyĩra igũrũ rĩgiĩ arĩa moĩ nĩ maragarara ũrĩhi wa magoti, kũrĩa mũkenya rĩcokagĩrio guoko na marĩhi ma kĩmbeca. If you have information that somebody has not been declaring their fair share, there are two options. You can anonymously report the initiative, and then we will take up that case and ensure that those taxes are collected. Then there are also others who will be rewarded. Kuringana na Nixon Omondi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu rũhonge-inĩ rwa KRA, ũrĩa wothe waumburania agararia magoti arĩcokagĩrio guoko na gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa magoti marĩa monganio harĩ mwagarari ũrĩa umburanĩtio. Pick up your details, we do our compliance initiatives if it's an audit or an investigation, and upon the end of that initiative you will be rewarded with a percentage of what we shall have collected. No mũrigo wa magoti ũkoneka gũkorwo kĩritũhĩra ciende-inĩ cia Kenya ona makiria kumana na magoti merũ marĩa mambĩrĩirie kũrutithio wĩra mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ kũringana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2022. To look at the government's total budget, which is about 2.4 trillion, KRA is supposed to shoulder 2.1 trillion, about 2.184. Mamwe ma magoti meru ni hamwe na igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20% harĩ gũtũma mbeca kuma akaunti cia bengi, igoti rĩa baita rĩa mũndũ wa matha rĩrĩa endia indo ta mũgũnda, nyũmba, ngari, ũndũ ũmwe na igoti harĩ shares cia igithia, ũndũ ũmwe na igoti kumana na baita ĩrĩa onjoria matarĩ ya Kenya mamatha rĩrĩa monjorithia gũkũ bũrũri-inĩ. But if you have shares in a private company, for example, you started the company with a certain amount of capital, and then over time the company has grown and the value has increased, and you are transferring your ownership in that company, then the gain, that's the difference between how much you invested in the shares and how much value you are now transferring, is what is subject to capital gains tax. Igoti rĩa gũkomborithia nyũmba rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩhio gĩcunjĩ gĩa 10% harĩa nĩ nyũmba cia gũkomborithia rĩkoneka gũkorwo rĩrĩ hakuhĩ gũkinyanĩra, rĩu KRA ĩkĩranĩra gũkinyanĩria waranĩria na mũingĩ. We are taxing the gain, not the total value. And looking at it from an economic perspective, that tax should be shouldered but by whoever has earned. Kwĩtũkĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2022, rĩu Akenya nĩ mongereirwo magoti matiganĩte. Rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA rũkĩambĩka makinya matiganĩte ma gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Andũ-inĩ a Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.